Hite braga igoro cianyu toguo cianyu ciki mucokerere Ngai tondu tha ciake ni nyingi muno ndaiuhaga kurakara aiyuritwo ni utugi Kericho kwaga tiga gwika adoru. Amen. Ndamugeithia ngithica wendo wa Mwathani guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi. We mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga we urumanagirira na ithui. Kuma kiambiriria gitu na nginya ha tukinyite. We utu subscribe ire. We utwandikagira thamaji. We utuhinyagira ngengere ya notification bell. Ngai witu akurathime muno na njira nene na yo ta subscribe ite please tafadhali ndaguthaitha tu subscribe ire na Ngai witu ni agukurathima. Muthenya wa umuthi ndi na mutungatiri Jane ni muhunjia wa amwe a mitambo ya nikio kiigaga aria twambaniriirie nao na ni acokire agikorwo ena mihango ya hana haria oya kuheana horo mwega wa Mwathani Jesu. Na toni okire muthenya wa umuthi ni ngwenda atugeithie aturirikanie maritwa make. Wona atugeithie na aturirikanie maritwa make acoke atwire atureheire ki muthenya wa umuthi. Karibu sana mutungatiri. Thank you. Na Ngai witu akurathime muno. You are very smart. Thank you. Geithia ndoa yaku na wamateire watigire wa mahunjirio gicoka ogithie Niguo. Riu ihinda ni riaku. Amen. Yes. Ndenda kugeithia mwiroreri wa nikio kiigaga. Yes. Na nyambe njuge ni sorry tu ni tondu wa gukiuranwo muno mitambo-ini no maundu no maingi wira no muingi kiugo kia Ngai kiugaga aruti ni wa nini. Yes. Njuge njitagwo muhunjia Jane wa Mugo na Jesu akoretwe Mwathani. Ihinda riu riothe ri akoretwe murata wa hakuhi muno muno. Koguo no kuraihaniria we turaihanirie nawe no Ngai tutiraihaniriirie. Koguo nguge Ngai wa muoyo amurathime tugithie na mbere na tugitwarana kuthie na kuigua kigo giki kia Ngai na gituoe na iguru gitwake twakanio twitikire gukanika twerwo tuthie na kacira kana tukuonererio twitikire guthie nako o nginya tukinyanirie kuria Ngai witu endaga tukinye na ngwitikia ni tukurathimwo muthenya wa umuthi. Amen. Ngai amurathime. Karibu sana. Asante. Ona we Ngai akurathime. Amina. Gukorwo ona tukiona mahinda ta maya ni kiama kia Ngai. Niguo. Ni kuri mabururi maingi muno ungiguiko kiaria uhoro to ni kuragwo uragagwo. Niguo. Ungionekana wina ifuku tariri ria Ngai ni kuragwo uragagwo. Niguo. Njigua gwi kundu kungi ungienda guthoma ngoro ni mathayo 5 uteroraga karatathi kau ugathi nako kioro warikia guthoma ri ugakumba ugakaria ndukanyitwo nako ni ukuragwo no guku ni tuhetwo wiyathi niguo Ngai witu arogocwo muno na njira nene. Amina. Otoguo auga ciucio ni cia bata muno na ona we Ngai akurathime. Amen. Karibu sana. Thank you. Umuthi waturehera ki? Umuthi ri umuthi ndarehe kiugo kia Ngai no kiage gukorwo kinene kana kina mahinda manene no ni kiugo kina hinya na riria ndireciragia uhoro wa kiugo nyambe njuge atiriri thengio muno ni kuhurira thimu na kunjita kundirikana wakiurire ni ingi muno mariganagirwo na makariganira biu no we ndunetikira ndiganire biu ni uroigire andu aku no marabatara kunjigua ringi koguo njuge Ngai wa muoyo akurathime na njira nene na thina mbere na kurathima mukwiroreri na mwiroreri nikio kiigaga umuthi turenda kuiga na kiugo kia Ngai tondu kiu nikio kingihota kureka tugie na njikariro njega katiguo kwiragwo nikio kihota gutuma tugie na njikariro tuhote kwibangirira na tuhote guthie na mbere tondu muturire uyu kirio na maundu maingi wina miambato na miikuruko no kiugo kia Ngai kiriho nigikureka tuige na tuhote guthie na mbere. Koguo umuthiri ndenda twarie kiugo kia Ngai kiri thiini wa Mariko 4 Mariko 4 na ngura tondu giki tuthomaga nawe ri atire na thina oe tuthome ndirakirire
Nyini thia kurora uria twambiriirie na uria tukaga andu aria twanarehe riu ria ndirathire kurora mabuku-ini makwa ma kiririkano etigo ndiragukorire niguo ndauga atiriri mutungatiri Jane ri na tutiakihitanitie ndeke ndimuhurire thimu menye kuria turaga niguo atho icio na ndakira nigukuona amen na no wega tondu kiugo giki ri tungiagikiguira ku niguo githi ndwana ni Ngai watuma uke ni Ngai urabangiriire tondu niwe utumaga fairo iria ciahithitwo ri cioywo na ciumburio na kuria ciigitwo rungu nigetha cigwo haha iguru nigetha okorwo we wari na undu mwega wekite uhote kuririkanwo koguo ndenda gwitikia ni hari fairo irutitwo handu nigetha ndirikanwo koguo kuririkanwo ti kawaida nyambe njire mwiroreri uguo kuona mundu no ya thimu agakuhura agakwira ndauga tu njigwe uri ohana ti kawaida ni tondu Ngai niwe wathanite koguo ndenda ututhomere kiugo thiini wa Mariko 4 muhari wa kuma wa 35 guo nginya 39 35 nginya 39 tuigua uria Ngai aratwira irauga atiriri na muthenya o ucio hwaini wakinya akimera nituringe murimo uria magitigana na kirindi kiu makimutwara hamwe nao marikebu-ini oguo atari na kwari marikabu ingi ciatwaranire hamwe nake na gukigia kihuhukanio kinene kia ruhuho namo makumbi ma mai magitonyia o marikabu thiini marikabu igikienda kuyura mai we nake ari muthia-ini wa thutha wa marikabu akomeire muto toro makimukiria makimwira murutani githe ndu kuria tukiura githe ndu kuria tukiura nake agiukira agikania ruhuho na akirairia atiri kira uhorere na ruhuho rugituika na ruhuho tuguthio kahora na ruhuho rugituika rugikihorera o kuhorera agicoka akimoria atiri mumakite niki mutiri muretikia ona riu nao magigitigira o muno makiurania atiri kai mundu uyu akiriu kuona ati ona ruhuho na iria ni muiguaga amen mwathani arogocwo amen riria ndireciragia uhoro wa kiugo giki ndiraroraga ngona arutwo aya meranire kana merirwo ni Jesu moe maguru mathie na riria meranire mathie kuri gikundi matigire thutha wao ndirarora ndirona atiriri uhonokio-ini uria turatura kana muturire-ini uria turatura ri ni kuri andu twendagwo tutigane nao nigetha tuhote gutwarana na Jesu ni kuri maundu twendagwo tutigane namo nigetha tuhote gukinya nginyo cia Jesu ni kuri kundu twendagwo tutige guthie nigetha tuhote guikara kuria Jesu witu endaga koguo riria Jesu amerire mathie ni kuri andu matigire ndenda gwitikia andu aya mari arata arutwo aya andu aya ni mahotaga gutwarana no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri makimatiga murimo uri ungi nao makianjia thabari murata wakwa murata wa Mwathani waya gukorwo wikarite hau uturaga wicuhiriirie kuri arata aria muikaraga nao wicuhaniriirie kana withinyiriirie muno kuri andu aria muikarite njemwe nao no Jesu arauga atiriri ni ihinda ritu ria kumatiga nigetha tuhote kumuigua wega ni ihinda ritu ria kumatiga nigetha ahote gukinyukania na ithue wega tondu maundu-ini maria turagerera ri ni makumbi maundu-ini maria turona ri ni huho na tutihota
kurua na hugo ici kana Jesu ndahota gutukiriria twina arata maratucokia na thutha twina andu maratukomereria koguo ndirenda gukwariria muthenya wa umuthi ngwire atiriri tigana na andu aria kana tigana na maundu maria mangigiria ukinyanire wega-ini wa Ngai maria mangituma muranwo na Ngai reke umerorere wikire muhaka nigetha uhote kuigua Ngai wega ni tondu no nginya wiime ikeno kuri ikeno wagiriire kwiima tondu arutu aya ri ni gutigana matiganire na arata aya ngwiciria ni maranagiria maundu maingi arata aya ni mateithanagia maundu maingi arata aya gwi kundu makinyukithanagia no ni matiganire nao nigetha marumirire Jesu tigana na maundu maria matangireka utwarane na Jesu tondu ni marituma muraihaniririe ni marituma Jesu age guka hakuhi nawe na ni marituma wage kuigua thauti ni marituma wage kuigua Jesu agicera ni marituma wage kuona Jesu agekinyukithia muturire waku ucio ni undu wa mbere utigane na maundu maria mangigirio thie na mbere utigane na maundu maria mangituma kihonoko giaku kibace utigane na maundu maria mangituma nguo iria we wikirite yo honokio igie na maroro nigetha uhote gutwarana no thingu no kinyaniru wa Ngai undu wa keri ndirenda kwaria uhoro wa ati riria riothe wanjagia kwandika kamuhari riria twathomaga cukuru ri twarutagwo kwandika kamuhari ukeru tandika atiriri kamburi ri arathire arataha mai no kerwo wikire kanyamu na hau mwico na ndirenda urore kigo maandiko macio wathoma kamburi urore unjire kana gwitu nyamu urona kou maandiko-ini macio noguo na maandiko-ini maya ri na ndeto ino ni erandituheire muno tondu ni turemagwo ni gwikira tunyamu tou twikiritwo maandiko-ini kana ni hari na ciuria tondu riu haha ri amaroiga atiriri ati murutani ko tari maka kana kai utarayuria ati ni tukurira mai-ini koguo ni kiuria moririe na moria kiuria ri kiuria giki hena saini ya kwikira kiuria nigetha Jesu amenye ni kiuria orio na nigetha amenye atiriri andu aya ri ni maretigira na ndirenda gukwira atiriri mwiroriri wa nikio kiigaga ona ithuguo noguo tuhana tuikaraga tukiuragia Mwathani kai Jesu waturiganirwo kai Jesu watutiganeirie kai Jesu wathire ku niki maundu mandituheirio niki maundu mandigiceirio Jesu wiku ndirenda gukwira atiriri kiu iyo ni saini ya kiuria tarora haha muthenya wa umuthi na gaka niko kanyamu karia kanini muno gatonekaga na kau niko ndirenda tuthie nako muno kiugo kia Ngai kiroiga atiriri atiriria okirire haria akomete na haria thutha na mto wake okira arora arutu wake akiona ciuria iria mena cio thiini wao akiona uria mathumbukire akiona uria mathinikire akiona uria mageririe gwiciria ni ati undu ungi mangika to ni meka uria wothe mangihotire no kiugo ni atiriri okirire akiuga atiriri kira ruhuho no horere kamburi witu tandorera hau thutha wa kurikia kira no horere ri ni gatu kau urona hau tondu hau ni hondi kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kira no horere harikia hau ri hena kanyamu ke hau kanini muno ketagwo gaturumo Amen. Gaturumo gaka ri niko Jesu ahariirie gugwikirira muturire-ini waku maundu-ini maria mothe ukoretwo ukigerera hau niho Jesu arorete tondu huho ni ikuhuhukanitie muno ni winainitio muno makumbi ni makuanite muno mai mokite me hakuhi gukuoya nguo na iguru uconokete muno ni maundu maria urona uconokete muno ni bara uconokete muno ni kwario ni andu aria muikaraga nao kiugo kiroiga atiriri makumbi maya makwario kira no horere negwikira gaturumo gaturumo gaka gatironeka muno ona kamburi ngwiciria ararora karigwo ni gatundira mwira arore kanyamu kau kanini no ge kanini uguo ri kau niko gakuite maundu mothe tondu wona wekira gaturumo ri wekira gaturumo ka mathina kamburi
wekira gaturumo kama ithori mario ririte wekira gaturumo wauga atiriri haha niho ndakinyia koguo oguo niguo Jesu roiga atiriri haha niho ndakinyia maundu maya makuhuhukanio na ndirenda gukwira atiriri kamburi kigo kiroiga atiriri ate riria oigire kuhorere gukihorera na gukigia gaturumo na ku thutha wa gaturumo gaka ri akianjia kamuhari kangi na ndemu anene ndie kai we ni wathomaga horo wa ndemu anene na ndemu anini akianjia riria marikirie aya moranirie atiri kai mundu uyu ari uyu ratio nginya ni ruhuho na ithu muthenya wa umuthi ri tuikaraga tukirigagwo kai Jesu uyu ari uyu ambaga karekogerere ukagerera ugathie weru-ini agacoka agoka koiga atiriri ndakinyia weru hau ni ndekira gaturumo ndekinyia kinyararo hau ndakinyia kuhunyuka hau ndakinyia thina haha ndakinyia morito maria mothe ukoretwo namo hau ndekira gaturumo kanyamu kau gataroneka na kuma hau ri akambiriria kaundu kangi keru amen mahinda maria twathomaga ni ndonaga twari mikanda twarugaga na ndirageragia gwiciria horo ucio ndirauga atiri ni matwarugaga tumikanda ni hari rwimbo ruria ruinagwo atiriri mambirigani na ba 28 muthenya wa umuthi kamburire turaruga mambirigani kihonoko-ini tukoiga na ba 28 ni tondu maundu ni marituhire no kiugo ni atiriri hindi o waruga ri he haria wekaga ukoiga under break koguo ni wekira gaturumo nigetha wanjie ringi muthenya wa umuthi ri ni kuri na gaturumo Jesu arekira maisha-ini maku ni kuri na gaturumo Jesu arekira uguthinikaini gwaku akorwo ni waingatirwo kwanyu ri Jesu ni aroka gwikira gaturumo akorwo haria wikaraga andu makuonaga toranunga ri ni uroka gwikirirwo gaturumo nigetha utige kununga wona wekirirwo gaturumo ri ugucoka wanjie wekire ndemwa ingi njeru na nene na ugi atiriri kugoca Ngai kwambararia mwathani kunenehia Ngai urotura woetwo na iguru koguo kau ni kamuhari kangi wambiriria tondu karia gathina ni gakinya muthia karia kamorito ni gakinyio muthia ndiraririkanaga kigo kia Ngai riria Israeli moimire Misiri marorete Kanani he handu makinyire magikora riria ni iria na makiona matingihota kuringa makirigwo megwika atia makiuria Musa endono na Jesu ni oririo kotako makatukiura tukithirira iria-ini merikabu igithirira mai-ini koguo tondu ni mamakire ni mona ta muthia wao wakinya naho haha Israeli riria mokire makiona muthia wa maundu maria kana wa kuria guothe maima moka kuninirwo iria-ini moririe Musa atiriri uregire tuikare kuria turari niki turiage marenge na turiage meroni ndirenda gukwira atiriri makinyia maundu mao hauri magikira gaturumo nake Ngai wa wagiuka akimathondekera njira we ni wagite njira kuria guothe uragerera ni wagite njira ni wona iria ni wona ndungihota kuringa ni wona morito ni wona ndungihota kumeherera hena gaturumo karekirwo handu thutha wa Israeli gwikirirwo gaturumo mwari wa muru wa ri magithondekerwo njira iria-ini na riria mathondekeirwo njira makinya mwena uria makaina rwimbo rweru kamburi koguo ni kuri na rwimbo rweru ukuina thutha wa gwikira kamuhari gaka gaturumo na kwambiriria kangi na ndemu nene na gutwarithia ugoci wa Ngai na mbere ni ukwigwatira uhotani ni ukwigwatira unene wa Ngai koguo haria ngoro yaku ithinikanitio igaikara ndukae kureka ikario hau tatua hau no gaturumo wekirirwo ni kwambiriria urambiriria ringi na ndemu nene wambiririe kamuhari kangi ndenda gukwira atiriri thutha wa kwanjia kamuhari gaka kangiri
nĩ harĩ indo igĩrĩ twathomaga kwandĩka paragraph tũmĩtaga atĩa gĩcunjĩ kwandĩka gĩcunjĩ na kwandĩka kamũhari koguo nĩgetha gatuĩke gĩcunjĩ kana gacunjĩ no nginya ũkorwo wĩna kamũhari wandĩkĩte no nginya ũkorwo kwĩna kũndũ rekĩra tũnyamũ twacĩtaga full stop comma question mark apostrophe icio ciothe nĩ harĩ tũindo tũingĩ mũno twekagĩrwo koguo mũtũrĩre-inĩ waku ũthiĩte na mbere ũgĩkagĩra ũkoima haha ũkamba ũgekĩra kĩũria ũgoka haha ũgekĩra koma wauma he koma rĩ ũgoka ningĩ harĩ kangĩ twekagĩra haha twagetaga kang'othorio ndiĩ kana inyuĩ nĩguo mwagetaga nĩ kamũgũthũko nako karĩa kangĩ twekagĩra ũũ rĩ tondũ tũu tuothe rĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtuo tũkoretwo tũgĩkĩra no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkinyia mũthia na gwĩkĩra full stop kana gwĩkĩra gaturumo nĩgetha ũriganĩrwo nĩ ũrĩa wothe ũragereire nĩgetha ũriganĩrwo nĩ maithori mothe ũrarĩrĩte nĩgetha ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩothe ũronaga tondũ ndangĩhota kũrũga tondũ Ngai nĩokĩte nĩgetha akũrũgie agũkinyithĩria haha mũthia no nginya wĩtĩkĩre gwĩkĩra ka full stop kaburi witũ ngĩthoma Biblia ĩno rĩ ũthome ũkore gũtirĩ na tũng'othorio gũtirĩ na tũkoma gũtirĩ na full stop rĩ ĩngĩtuĩka tukarũgano gatarĩ na cama tondũ ndũrĩ handũ ũrathiĩ ũgakinya ũkona na hau anga he kĩndũ gĩamba gĩakĩatithia koguo mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ nĩgetha ũhote gũkinyanĩra rĩ no nginya kũgĩe na tũng'othorio no nginya kũgĩe na tũkoma no nginya tũgĩe na kĩgũthũko no nginya kũgĩe na gaturumo nĩgetha mũtũrĩre ũhote gũkinyũkania tondũ nĩ ũrĩkiraga ũkoiga atĩrĩrĩ ngĩũka mũthenya mũna ngĩũka ngĩkinya haha ngĩkora hau ndingĩhota gũkĩra ngiuma na gũkũ ningĩ ngĩũka ndecirĩtie maũndũ nĩ magĩrĩra ngĩũka ngĩkora ningĩ matinagĩrĩra koguo no nginya gũkorwo kwĩna kũndũ rekĩra koma kwĩna kũndũ rekĩra tũng'othorio kwĩna kũndũ rekĩra full stop mũrata wa Mwathani tiga gũthiĩ tu na mũtũrĩre tũtarona na hau mbere ĩtĩkĩra tu nĩgetha Ngai witũ ekĩra gaturumo nawe wanjie na ndemwa nene ya kũina ndĩragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratĩ ya Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa andutĩte ndĩranenehia Mwathani nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake tondũ ona watũra ciĩranĩro ciake no ihingaga koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkora tondũ merikabu ĩno ndĩorire Jesũ okĩra nĩ gũkiria akiririe rũhuho akiuga kira no horere koguo mũthenya wa ũmũthĩ hena mahuho arakiria gwaku hena makũmbĩ arakiria gwaku hena maũndũ arenda kũrũgamia no nĩ atĩrĩrĩ ena haha toro na niĩ ona ndirĩ na thĩna na toro wake ndĩ na thĩna na full stop na koma Amen. Koguo ĩtĩkĩra gwĩkĩra koma ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre waku ũthingu waku nĩgetha Jesũ rĩrĩa gũka rĩ ndakuona wĩtĩkio waku wĩ mũnini ta ririkana onire arutwo aya akĩmoria atĩrĩrĩ ona rĩu mũtirĩ mũretĩkia koguo ona rĩu he handũ arona atĩrĩrĩ ndũrĩ ũrakinya gwĩtĩkia nĩ tondũ wa ũrĩa wonaga agĩka nĩ tondũ wa ũrĩa wonete agĩkĩra mwarĩ wa thoguo nĩ tondũ wa ũrĩa wonete agĩkĩra mũrũ wa thoguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna katurumo karekĩrwo handũ na gationekaga na gegwĩkĩrwo nĩ tondũ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga arata mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtiga gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ahote kuoyana nawe na nĩgetha ahote gũtwarana nawe makũmbĩ ndũgũkanĩrio wĩihũrĩtwo nĩ mathũgũta makũmbĩ ndũgũkanĩrio wĩihũrĩtwo nĩ wĩiru makũmbĩ ndũgũkanĩrio wĩihũrĩtwo nĩ rũmena makũmbĩ ndũgũkanĩrio wĩihũrĩtwo nĩ gĩthĩ makũmbĩ ũgũkanĩrio wona we yaũra maũndũ maya mothe wamatiga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩgetha Jesũ ahote gũgũkanĩria tondũ nĩ ekũhota kwaria kiugo oige atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ nĩ mwana wakwa rĩrĩa Ayubu athumbũrirwo ona thumbũragwo rĩ nĩ ahotire gũteterwo mũno nĩ Ngai tondũ ndetĩkĩrire kwĩhaka gĩko ndetĩkĩrire gwĩtukania koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra kana thĩ ĩrĩa tũratũra ĩihũrĩte maũndũ maingĩ mũno ĩihũrĩte maheni maingĩ ĩihũrĩte ũkoni mũingĩ ĩihũrĩte yani nginya mũndũ rĩmwe akũroraga ũguo akarigwo nĩ wĩciragia wega
akurora gwa agagwika mathabu akona weri ona kiuma kwanyua gatita wamenyaga wathieko no Ngai aroiga atiriri kana kigo kiroiga atiriri ni aroka gwikira gaturumo ajie kamuhari kangi na ndemu anene yakure wajetie naki ndemu muhari waku ucio rambiriria ri nigetha uthondeke gacunje gaka ri wambiriirie naki wambiriirie na kandemu akanini kana wambiriirie na ndemu anene Jesu arenda wajie na ndemu anene ya kuina ugoci wake ti maundu maingi ni kuina ugoci wake ni kumwira uria emwega ni kumwira uria emutugi tondu andu ayo na mamakire magicoka makimenya uyu ni mundu wa mwanya koguo theinie wao ni mageire na rwimbo rwa ugoci ta Israeli maringa moire rwimbo rwa ugoci Miriam akioya ndarama koguo ambiriirie muthitari ungi na ndemu anene ya kuoya ndarama na kugoca Ngai tiga guikara hau wikunjite tiga guikara utaramenya Ngai uria ukuhonoketie toya towiyo na iguru wiribaribe uhote gukira na guthie na mbere na uhote guthie gwikirithia gaturumo maundu-ini maria mothe ukoretwo kigerera ndukanorwo ni hinya tondu ringi ni wathie kwi mundu ureciragia mundu ucio ni eguguteithia handu hana ukore mundu ucio ndanahota guguteithia tigana nake tiga kurio ni nda mundu ucio hau tiho Ngai arendaga guteithirie hari handu Ngai arendaga gugukinyia nigetha we aguteithie na njira yake arutwo aya ri mageririe njira ciao kamburi makianjia gutaha magitaha mai no mai matiathiraga handu ha mai guthira ni gucoka macokaga uguo niguo twikaga miturire-ini itu handu twataha mai mathire ri ni gucoka mekaga atia ni gucoka macokaga tondu tahaga ugatigirira ni maika ikuruka ugoka ugakora kamburi okire nake na kimutungi giake akuite itirira na tigana na kamburi tondu no nginya mutige murimo uria nigetha uhote kuringa wa mukuwa nduri kundu kuhota guthie ni ugukuo ni makumbi ni ugukuo ni huho tigana na andu thie na Ngai tigana na kwirorera ati ndirendaga guthie ndirari na mbeca ndirendaga tigana na maundu maingi Ngai arenda wajie kamuthitari gakuga ni ndakugoca Ngai na ni ndagutia tondu ni uringagia mundu na ni ukinyagia mundu okorwo ni akinyiria rutwo okorwo ni ahotire kumaringia we ni aringanagia hau uriri no waya gukorwo wi gatagati-ini kairia riu urona iria ni rigucoka na utaringite tiga kuinaina tiga kugia guoya tondu wagia guoya ndukuringa wagia guoya ndugukinyanira wagia guoya ndukwigwatira no wona wagia urume wiihurie wire Ngai ati nenie nawe ndikurekia nginya ndiringa nginya wikire gaturumo nginya murimo uri ungi tondu arutwo mariganirwo kana ni mari makuo ni mai tondu ni maringio koguo riu weri haria uri ukirira ri haria uri ugithinika ri Ngai ni eguka gukuringia origanirwo kana ni urarira gaira origanirwo kana rucini ni ukuririte origanirwo kana ni ukuritwo ni hinya origanirwo kana ni ukurekanitio ni muru wa ithe wanyu koguo tiga kurwo ni hinya wikire hinya rugama na Ngai rugama ni tondu ni kuri na kamuthitari urakinyia mwisho ni kuri na kamuthitari urakinyia na wikire gaturumo ni kuri na handu urathi ukinye na wakinya hau ri ukwanjia ka paragrafu kangi thutha wa paragrafu ri kana thutha wa gacunje kau ri uguthie woe page ngima wajie kumiihuria na wajie kumiandika ugoci wa Ngai no nene wa Ngai no thaka wa Ngai no theru wa Ngai koguo etekera gwikira gaturumo nigetha wajie kwandika gacunje kangi etekera gwikira gaturumo nigetha wajie kwandika iratathi ringi igima tondu iratathi riri ni kuri andu metereire kuri thoma na matire thoma totaru tuthomaga horo wa arutwo aya uria maringire na uria Jesu akiririe ruhuho na ni atiriri matangiaringire tutingithomaga koguo na ithuĩ ni kuri andu metereire gututhoma ni kuri andu metereire kuona gacunje kau wandikite ni kuri andu metereire kuona kamuhari kau wandikite ni kuri andu metereire kuona wakinyirie no gikira gaturumo wira-ini waku kana maundu-ini maku koguo mwari wa wara na muru wa wari
wekire hinya tondu makobio na maigeha ni kuri na mundu ramera kiraki no horere maithori maria uririte ni kuri mundu roka gukwira atiriri kiraki no horere tondu nie ndi mwena waku ni kuri mundu roka gukwira atiriri tiga kurwo ni hinya tiga kurakara koguo rugama umenye thiri ya ati Ngai arenda tu umugoshe wekire gaturumo mathina-ini matigwo na guku wanjiririe kamuhari kangi na ndemwa nene nayo ndemwa no nene ri ni gutuma uthie kunene yani hindino ugithoma ri ni uroraga haria kangiriire haria karagira cama koguo ni uroraga ukona haha kambiriria kaya guko no amenya woka wakinyia haha wanjiriria haha niwe ndakuigua na hau mbere ri haha na atia haugaga atia ukauga hena cama muno koguo ni kuri cama andu mari wona thiini waku ni kuri cama andu marienda kumenya ni atia gwaikarire nigetha cama ucio kinye hau koguo oya gacunje wandike wina gukindiria wandike wina gweterera wandike wina thayo muingi wandike ukenete nawe ni ukuona uria Ngai witu ekaga tonda nogaga no kumukiria tu fata no kumuringaringa tu oke andike oke akuonie oke agutware oke agukinyanirie ni tondu we ni mwihokeku ritwa ria Ngai riri hinya muno koguo Jesu riria etwo ni gukokaga Jesu riria etwo ni gukinyaniria kinyanagiria Jesu riria etwo ni kuhotana ahotanaga koguo ihenya riria ukoretwo tengerete ri tondu muturire-ini uyu no kuri na ihenya ri ihenya riri ukoretwo tengerete ri ni kuri na gaturumo no menya riria mutengeria tengerete atengera kwanza riria twetaga ria one round ri atengera hari okaga akarikiria koguo okaga humite na tengeraga na ihenya muno nigetha egwatirio hotani na ithe muthenya wa umuthi ni kuri ihenya turatengera muturire-ini uyu turatura ni kuri ihenya turatengera nigetha tuhote gukinyanira tutengere tuthie twikire gaturumo handu mwathani arogocwo tutengere tuthie twigwatire tutengere nigetha tuthie tuoe uhotani tuine rwimbo rwogoci ni tondu waria Ngai egukorwo atwikiire koguo mwari wa wana muru wa ndukorwo ni hinya itekera kugie na gaturumo handu nigetha wambiririe kamuhari kangi kero na wikire cama wa ugoci wa Ngai nake Ngai oke egocithie nake Ngai oke agutiithie tondu thiini wa iria riri ithe gutiakiri ona angi matwaranite na Jesu gwakiri na merikabu ingi na merikabu ici ri itiaririkanire Jesu hau no arutwo ni maririkanire koguo weri itekera kuririkana Jesu haha nigetha mwekere gaturumo maundu-ini maya nake na wona mwekira gaturumo wona mwakinyia karugano haha kana kamuhari haha ni mukuina karuhari kangi kogoci wa Ngai ni mugukinyanira wega-ini wa Ngai murata wakwa murata wa Mwathani tiga kuinainio ni makumbi tiga kuinainio ni kwaga tiga kuinainio ni kurituhirwo tiga kuinainio ni guteo tiga kuinainio ni kuhana ta andu anyu magukanire aca ukira uthie na mbere tondu makumbi ni gukirio marakirio na ni kurugamio mararugamio naguo ugoci wa Ngai wonekane naguo unene wa Ngai no thaka wa Ngai wonekane koguo rugama wihe hinya twika njamba tiga guikara ta arutwo mahanaga ta mataramenya Jesu wao uria menake tondu hindi no etorori matiraririkana ati no okire na akirie ona matiraririkana akiria ri kwahanika ri ni atia guguikara reke tutiga guikara ta turariganirwo no tuikare tuwi Ngai uria twitikitie ni Ngai munene riria Daudi athire bara-ini hindi ya Israeli agithia gikorwo ri Israeli marumirwo agithia kaigua ciugo iria irarekio ni Mufilisti Ngai amuteithirie guthie gwikira gaturumo bara-ini iyo koguo nawe gwi kundu Ngai araguteithia gwikira gaturumo
nigetha uhote gutwikania tondu Israeli mainire na rwimbo rwa goci ni kuona ni mahotanirwo Jaberi ramakiritie Jaberi ramagithitie thayo ni yaitirirwo thi koguo Jaberi ikurituheire muturire-ini Jabeno ikwingetheire Jabeno irakwigwetera Jabeno irakuruma Jabeno irakuriria Jabeo ni irakinya muthia nake Ngai aheo goci na barare ni tondu worie gukorwa gwikiire ni tondu wa kuria gukorwa gukiritie ni tondu wa gukiria makumbi ni tondu wa gukiria ruhuho ni rugwathika tondu Ngai witu ndari undu muremaga gutiri undu aragiria kana ndari undu akiragia ukaga kuiguo no ukuiguo murata wakwa murata wa Mwathani ikara wirigireire na wikare ukimenyaga ni gwikira gaturumo na kwanjia muhari ungi na ndemu anene na kwanjia gacunje kangi gacunje kena cama gakugoca Ngai na guogoci wake wothe umucokerere koguo ndirere gukwariria muthenya wa umuthi ndukorwo ni hinya bara ni nene niguo maundu ni maingi niguo no ndukorwo ni hinya Jesu witu ena haha na ni arokira gwikira gaturumo tondu haria gwikira gaturumo no kuga horera no kire na kuo maundu mothe magirire na makinyanire na matwike mega na mundu aine rwimbo ati no gukagirira na no gukwagirira Jesu oka Jesu eho maundu mothe ni mega Ngai wa matuini amurathime Ngai uria woyanaga na iguru amuoe na iguru na reke muhote gwikira gaturumo gwikira tiraithi tondu kanyamu kau ni kanini muno no wona wahota gwikira ni ukuhota kwambiriria rugano rwaku wega ni ukuhota kurwikira nguririkana twarutagwo nginya gwikira maundu megutuma uguciririo kana we uguciririe guthoma murugano ruu etekera rwaku ruguciririe mundu handu etekera rwaku ruguciririe mundu atwike muhotani augage ndaiguire undu muna ndaiguire kiugo kina ni tondu Ngai ndahana mundu koguo muru wawa na mwari wawa nie nguga Ngai amurathime ni gwitikira guthikiriria na gwitikira Ngai Jesu ekire gaturumo maisha-ini maku gutuma Ngai ekire gaturumo nigetha wanjie rugano rungi rweru rugano rugutuma andu makene na magoce Ngai ngwenda kuhoya hamwe nawe muthenya wa umuthi na ngwitikia ni tukurathimu Ngai munene na mutugi muiguatha na muhoreri twagoca ritwa riaku Ngai ni tondu wa kiugo giaku we niwe uragikirire thiini wakwa we niwe urariirie ngoro yakwa uhoro wa gwikira gaturumo Mwathani twara gukorwo gwe kundu turorite njira tukaga gwikira gaturumo gwe kundu turorite Mwathani tukariganwo gwikira nginya koma na ni atiriri Ngai muthenya wa umuthi ni twetikira utwikirire gaturumo nigetha tuhote guthie na mbere twambiririe thabari ringi na thabari yogoci wa ritwa riaku rirokumio ritwa riaku rirotugira ndariria mutwiroreri kirathimo giaku ndamwariria wega waku ndamwariria hotani waku ndamwariria gitio giaku ona riu ringi angikorwa rituheirwo Ngai wakwa muteithie kwaurwo kana kwiyaura giki kingituma aremwo ni guthie na mbere giki kingituma meri kana gataru gake gatonyerere Mwathani tweheranie na wamarikia kweherania mwiroreri ritwa riaku nirikugocwo na ritwa riaku nirigukumio ndamwita muhotani ndameta atoria ndameta njamba tondu we wi njamba thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen Ngai tukurathime muno mutungatiri Jane icio ni ciugo njega muno twathoma thiini wa Mariko 4 niguo kwambiria haria 35 na ni ma seriously ungirora rugano rira wanandika rwaku ona ti paragraph imwe kuri mundu urite mathina maifuku tariri hima page ta 1000 page ta 600 na no ko ni hindi Ngai renda gwikirira gaturumo nigetha wandike ifuku ringi rinene ria maundu mega Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega nigwenda uheane namba yaku ya thimu haha nindu wa mundu ngenda gukwariria kana mundu ngenda gukuhurira thimu akenda kumenya uhoro makiria ni 07 26 64 84 yeah 0726 64 84 yeah iyo ni namba ya mutungatiri Jane tutonda kuheana namba ya mundu ya thimu tondu o mundu ni ari andu aria mamukenagia na o andu ni mari mundu uria makenagio niwe no ko we wi hau no akenio ni
nä kä hunjio kä a må tungatä Jane na no wende kå må hå rä ra thimå 0726648484 nä o namba ya må tungatä Jane na gå kagä maingä rä u ndå kae kå ra nä wega å menye nä hä ndä å rekä rä rwo gaturumo nä getha wambä rie rå gano rwerå rwa å hotani namba ya mä tambo ya nä kä o kä igaga nä 0723023684 na Ngai witå amå rathime må no asanteni.